tukitigana riboti iyo arutocio maradi kuria bururi wa Israel uko magithomo horo makiriguru rigi urimi na njira nene muno makiria kuhuthira mai. Tucoke guku studio ino kuria twina mugeni witu ikaneta John Gicacĩ na ni mucori ni acorete mbica cio itiganite no muthenya wa mothe tuko tugithomithio makiria yoguo ta ucori wa kawaida hena uhoro wigie marangi ukorwo magiteithiriria kuhonia ino ukorwo ni rari goyo ni uhoro utari atia tugo tukimaithire ni mundu gwitwo John Gicacĩ muthenya wa umothe ririkano ngikona kiuria rere kiria kana nginya ndumiriri otoli kutukia namba itu ya ndumiriri kana nginya namba citu cia thimu yetu tugo twikirira hau kaida atari haraya. Karibu sana mundu gwitwo John. Thank you. Oko kwa ino. Thank you. Karibu. Thank you. Yeah. Boro wiki hiyo no tobeto ajiriri no horo ci wakoro wa ni kudariri tutanaingira ati horo wa therapeutic paintings hihi tatwerethere horo cio ni niki na niki ko githi na mbere muno reke juge marangi ni maprovetwo ni madagitari na magaprovo ona kuma riria miaka ya tene ati ni makoragwo no honia no ruthiririe rangi uma mundu murakaru ukagia na undu wa gukenia rangi ucio wa gukenia uguo marangi macio ni kana bica ya muhirigo ucio ni otwitaga therapeutic art na most ratio ni ikoragwo ni tuciendagia muno mathibitari-ini turi na utauku wa marangi macio wega tondu ni tugitaurirwo iki ati riu marangi macio me thibitari ri macuragio thingo-ini tugucurio thingo-ini okorwo ni thingo cia wodi taruo okorwo ni kundu ta Mathare for instance kuri marangi ona muguruki agiruthiririo uguo na ni atuika calm it has been proven undu cio wiho na ni marangi mariku macio marangi ta macio tuge nginyita bica iha all sides up rehe tumenyitira hagatagate okay koguo ti marangi ati oro mothe acha turario horo wa rangi toyu muraruthiriria kuma hau gatagati oguo uthiite nginya from the very lightest to the darkest itana choka kuga deu na ni ati agikaga tondu ni guga na utauku dina no riku kidogo riu marangi maya ri umenyaga na ki uri okumatukania ni hari kafuku kana hihi handu matariirio maya ni mwagire uko kinyitene nigetha mundu amarora akaigwa wega reke njuge kuringana na the vast experience ya ati tondu ati ndarutirie tene ni ngoretwo thomete na ngataukirwo kuringana na kiria customer kwa majitagia tondu maite maundu mageno mageni tukoretwo tu ona tugithomithio ni clients yaitu ya wajiririo horo uyu wotheri uhoro uyu reke njuge ndambiriirie back in 1993 no ndiambiriirie na marangi ukoretwo gicora kuma hindeo ona mbere tondu ndakiambiriirio ro secondary school athomagira Mukurwa-ini boys by then yetagwo Kĩangoma ritaroni gicenjio ritwa goretwo ndi wira-ini wa art since 1993 ukihe gĩa kuria wanjiriirie atia hihi ndambiriirie na ciringi imwe capital ciringi imwe ni ndambiriirie nayo na ndikwenda turongorerie muno hau ungienda kumenya more about that no ingire Facebook page ine yakwa ni nyandikite maundu macio mothe at artist John Gicacĩ uguo iyo ni no kure ngano icio ci hau to ndambiriirie na kanyoi leather braid and a rhino pad karata padika kaigano uguo na kare ga kuhoya tokorwo githondeka mihuri handu etagwo Karatina yes kumanagia na hau nginya umuthi nithiite inukite kana jo gaina ndeithĩtie gakinya hau nginyite yes niki giatumira ume mwana ucio uke guku mucio Nairobi nigetha mukorwo githii na mbere reke njuge Karatina ni yari tauni nini na o ta uria ukiri uhoro wa mane ati mundu ni raguthia kinyukitie makinya
ataru nyumete Nairobi ngathie mabũrũri ma nanja no ngauga muciĩ nĩ muciĩ uguo ngurutĩra wĩra wakwa Nairobi uguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa gwetha a wider market mũcoro mweri tuge rĩu kwa mũhiano ta ũyũ tũigĩte mbere itũ rĩ wendagia atĩa mũcoro ũcio kũringana na value kana reke njuge mbica value yayo ĩringanaga na mũcorere kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe secondary agĩkorwo gĩcoretwo na marangi ma thingo no kiuma raithi no marangi marĩa tũtũmagĩra maumaga Rũraya uguo megoro marĩa mangĩ maumaga Rũraya rwa India marĩa mangĩ nao makauma Rũraya rwa China uguo ndirona harĩ rangi wa Kenya matingĩoneka gũkũ aca uguo marangi maya ona nduka iria ciendagia Kenya we only have 3 shops nduka ithatũ ciĩna monopoly nene mũno ĩmwe yendagia rangi ũcio wa India na no tu ĩngĩendia twanageria kuoda kuma na kũrĩa gwatuĩka ca ĩrĩa ĩngĩ nayo yendagia rangi wa Winsor Newton nayo ĩrĩ o haha town na no nduka ĩmwe tu ĩrĩa ĩngĩ nayo nĩyo tũkuhĩrĩirie mũno yendagia tũrangi tũtũ na tũngĩ tũhũthahũthũ twa China no quality ĩgakĩmata bei ya mbica ĩthiaga kũringana na cost na ũrĩa we ũravalue wĩra waku ũguo ndikuo nĩ bei harĩ horo wĩgiĩ painting rĩ mbere na twĩrĩte mathĩna marĩa mũndũ ahĩtũkagĩra rĩ mũndũ ũreka ũhoro wĩgiĩ painting rĩ ta tũtarĩrie mĩthemba ya paintings mĩthemba ya paintings nĩ tũkoragwo na mbica na mĩthemba mĩingĩ no niĩ tani ndiranaga na the modern art kana mbica cia kĩrĩu nĩ harĩ mbica cia kĩmerera icio twĩtaga contemporary nĩ harĩ mbica ciĩtagwo realism teyo ĩ hau mbere yakwa na harĩ ĩngĩ ĩna handũ ĩrĩ o gũkũ nĩ mũkumĩona realism on top of that akĩrĩ mĩhĩrĩga ĩngĩ ya ati ciũkaga rĩngĩ cia mosaic collages batiks na ciothe kũringana na experience ĩrĩa ndĩ nayo nĩ ndutaga wĩra ũcio na nĩ thomithagia thank you mũno na nĩ mathĩna marĩkũ acori kana painters makao makĩhĩtũkĩra kĩndũ kĩrĩa kĩndakaragia mũno bwana Mũchoki nĩ gũcemania na painting njorete makĩria ma mĩeri ĩrĩ ĩhũrĩtwo mbica nĩ mekarutwo bana ĩkarutwo print ngacoka gũcemania nayo handũ mũkawa-inĩ cikemetie mũno nĩ njiguaga thĩna mũno tondũ ĩrutĩtwo print koguo no ĩrutĩke mũndũ no mbica rĩu Chinese mekuo banoka na angĩona Gĩkũyũ gitu Nairobi ĩno mũndũ agoka akenda mbica ciaku mũno kana ona rĩngĩ akanjĩra ĩhũrĩra mbica ndũmĩra nyone mbica cirio ũngĩka atĩ ndĩrera tũteithanie no gacoka gũkora atĩ nĩ printed mũndũ agoka akahũra mbica agathiĩ akanenehia image ĩyo agathondeka mbica nĩ ũndũ ũcio ĩyo nĩ challenge ĩmwe secondary nĩ ũhoro wa market nĩ tũkoragwo na thĩna wa market mũno tondũ market itũ unless ĩkorwo nĩ one on one uruteire mundu nike na kya gikwirira ungi which is so good ntokenaga no undu ucio agithie kahora na challenge icio ni cigakorwo ni iratutwara thi kana ona ringi ni gukora customer ukamwira bei ya mbica ĩyo agakuria niki wauga bei ya mbica ĩyo kawato marangi tutu waragania haha gatambaya-ini ni ukaigua no acoka thi uguo undu ucio tafadhali no nyende areroreri na arĩa mageragia gũtũteithĩrĩria ona ũkĩgũra mbica icio kana kwenda kũgemia nyũmba ciao reke tuge mahinda marĩa matũmĩre na gũcora matikoragwo marĩ mahinda ma gũte nĩ mahinda makoragwo mundu koragwo ecirĩtie mũno na ningĩ ũcio nĩguo wĩra ũkĩroka rũcinĩ rĩ hau horoka gwathi kũruta wĩra waku hwaĩ-inĩ nĩ gĩtambaya oro gĩothe tondũ ĩno ndĩrona nĩ gĩtambaya kĩ hwaĩ nĩ gĩtambaya oro gĩothe hihi mũndũ angĩcora gĩtambaya kĩrĩa tũtũmagĩra ti gĩtambaya o gĩothe reke tuge nĩ ta gĩtambaya kĩrĩa gĩathondekete nguo ya Jesũ gĩtagwo canvas iyo na Biblia-inĩ gĩtagwo canvas nĩ canvas kĩgoro ona tũkĩgũra nduka-inĩ tũragũra nĩ gĩtambaya kĩna goro na nĩ gĩtambaya rĩrĩa wahũra prime gĩticokaga kũingĩria rangi ũyũ
na theini na nikio kuona bisheno wa mishora mweno cio ri bisha ndio kana ni urakiona bisha tumenyitira ugiruthiriria na thutha wayo ragi uria wona mweno uria turikanaga mweno uyu toru ni kitambaya kia batana kitambaya kiumu rukiendagio na mita kana hihi kiendagio kihana ate gitambaya gitwendagirio na mita matuka-ini oro macio mendeire cio cori thank you muno na hari horo bigie ugurire kwa maoni maku niki gitumaga andu guku bururi ni mayo korwo makiyukia horo waigie micoro na paintings na njira nene tukihana na mabũrũri maria mangi to kwa muhiano ta bururi ta America mucoro ni ukoragwo ri na goro muno na ni uhetwo nikionekaga kiri kindu kia fatana kindu gia kuyukio na njira nene niki gitumaga ithui tuita bururi wa Kenya na mabũrũri ma gĩtarũ kia Africa to gukorwo tukiyukio ndu cio na njira nene reke tuge Kenyans ni makinyereire ihinda ria kwenda ati na ndimwira uhoro ucio tondu manyumba maria maingi marakwo muthi andu aria maramogeji manyumba ni maratuhe wira muingi muno ona wira rimwe gatwika torarema uguo reke tuge ukaingiha gukira no niwe turite ati wira gutire kana andu a Kenya matiendete ati the best andu aria abata kana andu aria makoretwo majikinyetie hau nginyete umuthi ni Kenyans tondu ni ndiraruta wira manyumba-ini maya marakora estate rakora muthenya mara estate marabata muthenya manyumba macio ni turekera mbica nyingi na ni thengi tondu Kenyans ni makinyete handu wa kwambĩrĩria uguo tutigake mahure tuge ati matiendete kiria mareka ni ati target ya mbica kurigana na bei ya ruraya ashorina o matige kuya na kiundu ya guciria ati tumenderie ta ruraya ni tumenderie ta tando aguku twabatanie kahora na ni tu kwabatira kwa maoni maku thirikari ni koragwo ikimenyerera andu aria makoragwo na taranda ta ici kuri macoraga na benju kuri macoraga na furashi kuri macogaga ni koragwo ikimagitira nigetha wa mbere ikorwo kimarumbuia na thoko no ko ndi ukimahe thoko ri irumbuie mitatara iria iho nigetha makomahote gukorwo magithii na mbere na wira wao wa keri magitire na watho nigetha mbica ta ici tigae kurutithio mundu agateithika na tiwe wacorire mucoro ucio wa mbere no njuge thirikari ni igeretie guteithia hayo no tuge 40% na 60% tuguthie na no tuthire turi hamwe na andu aria mari on the field tondu tari miaka 3 nigoretwo ngitumirwo arutwo ni the Rukeps in fact on the certificate ya kwara umiraira hari ndu ukoretwo gi Kenya Youth Empowerment ni makoretwo the Rukeps magitutumira arutwo ni mararihagwo ciringi 6,000 na ninga heyo kanyamu kanini oagu no wakunyitirira nigetha ngorwo ngiteithĩrĩria mũrutwo ucio oe kiria ndinaki ngamathomithia na nigoretwo ndina arutwo aingĩ mokaga mari na taranda kana ni mundu yes no nginya mundu akorwo ena taranda na tinene na ingicoka hau no njuge ndo kana ni tukigena mathaa kana ringi ni muthenya ungi ni turitariria taranda nira batarikana gukorwo ukithii nduri hingo ngiathiro na miaka ya tene gukorwo githii uhoro wa turi agikorwo thiini waku ni uraigwa nduri no turi nduri muturi uguo watumagwo kuri muturi nigetha kuonia gutura tondu already wina kiundu kiu thiini waku wagi ukatiriri Kepsa makoretwo magitutumira andu acio maoka interview ngama interview ngona fiu mundu uyu na talent ngathie riu kugamewerera talent iyo na turathia mieri 3 every person na ni ararihagwo na ndirarihagwo na tutire na kiure tugiuria thirikari uguo thirikari ni iteithĩtie hau but ni turabatara uthigikiro kingi tondu andu acio ni maragithomire mieri 3 na ti meiganu ona ngitukageria guteithaniriria na ona riu ndaike no ku studio ndina ndari nao ndari teinire uguo thirikari ni tuwega kuma mweri 28 kuri kaundu riwa na ni muri kimenya ni guikia ndaikia muhwa mbere pero mathaa maitu matindikite muno hihi tuko tugitire hau no hihi no twire uhoro wigi taranda guku bururi-ini no yukagio na njira iria kwa maoni maku yagireire asha taranda itiganite mahenya gucora kuandika kuina
the nocio mostly ne umago mucie ugakora muciari uri kana muciari kana guardian yoro wena mwana ucio aka koyukia kuona ate mwana ucio nerendo horo wa tukari na kana nerendo horo wa guchora akamugiria kamwera choka mabukuini undu ucio reke tuge gukorwo taru uri atini no mwana ucio nerabatara gukorwo akiheo motivation. On top of that, to motivation ginya materials. Na no jurie thirikari icokie githomo kiria kiari gia tene kiria kiari no horo wa guchonga miko uhoro wa guchonga tu iguri ta home science music na ke kumo hari akiaji tondu ni hau niho ndaria raizeirwo ati no njore. Yeah. Thank you muno mundu wetu John Gicase. Thank you. Ana maitu matiatukirie tuko twikira hau no tukoragwo tukiyuki kana tugithi na mbere na gutindikana no horo wi gitara ndaici uguo muthenya no urikia muthenya ni ukinya tuko tugithi na mbere na ndereti ino tuko tugiteithiriria bururi na nginya ruriri. Thank you. Karibuni sana. Ninyona kule tugikoragwo. Thank you. Asante sana. Haya gitagwo muriki wa mucokiane tuko tukinyia ndereti tumuthenya wothe na nginya gikunjo wikikia mohono ukiririkane tuko tugicemania na cihanda thaa 3 tuko tuikomendia maria magi me ukora mahanikite gukinya itharu tugathenge mitambo-ini ya Inooro TV no mathaa manini matigara tuko tugicemania ha o ringi tuthi na mbere na mohoro na nginya ndereti tiganite iguru ria maundu maria magakorwo magiteithia ruriri na nginya bururi wa Kenya.